Ariona ukuru wa miaka 33, Paul Mwai ni umwe wa mbeũ njĩthĩ arĩa mangĩyumĩria kũraha umithio kumana na ũrĩithi wa ng'ombe cia iria, ũndũ ũrĩa wambĩrĩirio na njĩra hũthũ. Wĩra ũyũ hĩndĩ ndĩraũruta ndawanjĩrĩirie na gacaũ kamwe karĩa ndahetwo nĩ mwarimũ mũrata wakwa, tondũ anjĩrire twana tũtireragwo na iria rĩa kũgũrwo. Na ndoka na gacaũ kau kamwe tũmahuti tũrĩa ndarĩmaga kamũgũnda karĩa ndarĩ nako ndahũthagĩra kamũgũnda ga 3/4 acre, nĩko kena homestead, nĩko kena mahuti marĩa ndĩrahe ng'ombe icio, na niho na ciugũ njakĩte. Na rĩu twanjĩrĩria kũhe ng'ombe mahuti macio nĩ mathire na makĩingĩha. Ngĩona githĩ gacaũ kamwe mahuti ma 3/4 acre nĩ kareka atĩa, nĩ karaga kũnina. Nĩ ndethire tũcaũ tũngĩ tũtatũ twa size ya gacaũ karĩa ndarĩ nako, na tũcaũ tũu kũrĩ November 2015 nĩ ndatũheire, nĩ twakabire twĩ hamwe twĩ tuothe, na kuma hau ngĩgĩa na ng'ombe 8. Na ũũ nĩguo mũthenya wa Mwai wambagĩrĩria. Mũthenya wakwa wanjagĩrĩria thaa 8 cia ũtukũ. Twarahũkaga twĩna mwanake ũrĩa tũteithanagia nake etagwo Anton, na twarahũka tũkamaga ng'ombe icio, tũkamaga maita 3 mũthenya. Tũkamaga thaa 8 cia ũtukũ, na tũgakama thaa 4 cia mũthenya, na tũgakama thinacara ya hwaĩ-inĩ. Kĩũria kĩnene nĩ mũigana wa iria rĩrĩa akamaga na mũkamĩre warĩo. Tũrakama ng'ombe 9 ũmũthĩ, na nĩ tũrahota gũkorwo tũkĩenderia kambuni kilo 150 o mũthenya, na nĩ tũrĩ andũ mokaga haha thinacara ya hwaĩ-inĩ. Andũ arĩa matũrigicĩirie othe tũtingĩtwara iria Nairobi, itũra rĩtambĩte gwĩka atĩa, kũhũna, nĩ twambaga kũmahe karia. Thengia andũ aingĩ gũkorwo maheaga mahiũ mao mahuti o kiundutho, ciamwe ireaga na mũtaratara. Gũkũ gwitũ mũgũnda ng'ombe tũheaga mahuti rita rĩmwe. Tũhũthagĩra method ĩtagwo TRM, ĩtagwo Total Mix Ration. Atĩ ithuĩ mahuti marĩa mothe twĩnamo dairy meal ĩrĩa yothe twĩnayo tũciĩkagĩra mũharatĩ-inĩ rita rĩmwe. Na nĩgetha ng'ombe itũ ti atĩ o yona mũndũ okĩte na mahuti ĩkanjĩrĩria kwania. Energy itũ ĩrĩa tũhũthagĩra maize germ na brain na pollard, nacio concentrate tũhũthagĩra cotton seed na sunflower. Ona soya nĩ tũhũthagĩra ona kanora, kũringana na ration ĩrĩa yagĩrĩire. Ũrĩithi wa Mwai no mũhũthũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kambuni ya ũgũri wa iria ya Brookside gũtua mũciĩ wake gĩikaro kĩa ũthomithania wa ũrĩmi ũyũ kũrĩ arĩithi angĩ. Mwai wa Mũkuha nĩ ũmwe wa mbeũ njĩthĩ arĩa metĩkĩtie atĩ ũtonga ũrĩ mĩgũnda-inĩ yao ũmũthĩ akĩmathĩra umithio kumana na iria makĩria ya lita 180 harĩ o mũthenya, ũndũ ũrĩa mũmandagĩra umithio wa gũtwarithia na mbere mũtũrĩre wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩtuamba, kaunti ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.